Aya ikerekana ya gatatu na gatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV ni gwitikira ri kurumanira hamwe na ithu ikerekana ya gatatu na haria tukuru tugitiri handere tito ya muthenya wa umuthi akiri tariki 27 mweri wa gatatu niguo mwaka uyu wa 2024 umuthi ndina maundu gwitwo ndikumugweta ritwa ni kwigweta ngibona mura kundu gutiganite ni murata wakwa muno wa hakuhi na nigukienda agitugeithie agitwire uria kaga na makiria kana ni agitumwo na ngeithi mucio witu wa kihumo gia gutherema. Karibu sana mchungaji. Thank you muno. Kwero atia? Gutiri na bica njuru. Yes. Na gutiri na uru. Aha. Na ni ndi mwega. Yes. Na nyambe ngeithie mwiroreri na muthikiriria witu wa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Yes. Ndi mwire angitikira guikara tuthikiririe no muhaka arigie na kaundu kangi muteithia. Yes. Na kangi muguna. Marito makwa njitagwo Pastor Ben wa Migate. Yes. Na hujagira kanitha witagwo The Last Minute Christian Church kore Dandora Phase 2. Rugura muthikafu wakwa nyenda muno na ngateya witagwo Bishop Irene Yambura. Ngeithi ndina nyingi muno kuma kuri we. Yes. Ona kuma kuri arata akwa na andu angi tukikoretwo tukiaragia nao. Ona my cousins tukwaragia nao muno. Ona gwiciria ria tuma nao reception mari gwatiri mundu kari secretary. Kari we. Ethimu. Ni we thimu cikingirire no thimu cikiaririe. Yes. No ni gwicokeria mwathani ngatho ni tondu kuma hindi ya twiriganite nawe. Kuma hindi njirigite thiini wa itura riri kana thiini wa muci uyu. Ngoro yakwa ni ikoretwo ithiete wega. Hindi twirigaine na ndamaka muno twirigaine na muheshimiwa ucio uma haha. Aya. Yes. Nigatene no riu ningukihoka mwathani ati tondu ni ateithia tucokanirie. Yes. Ni tugukorwo tugitwarana. Karibu sana. Asante sana. Guku gwitu no akiona ni muci wa kihumo gia gutherema. Toguo. No muthe ndenda twari ihoro ije mundu witagwo mwana wa Kahi. Boy child. Ni muhatike. Niki kirari kiria kingi ni mirerere ni mwana wa Kahi aronekana takinyete handu society-ini akeremererwo nitugucoka twingire nginya njohi ni cigananie kuona ati andu aringi mahutitio muno ni mwana wa Kahi njohi ganani iroraga muno ni mwana wa Kahi niki kirari kiria kingi undu uria kuri ni atiriri nyambe ngwire mwana wa Kahi ni akoragwo ari mundu murume. Yes. Na ni agirire gukorwo akimenya kana akirutwo na agitarwo guikara na miikarire ya ati wathani we ciande-ini ciake. Wow. No ngithoma tari thiini wa ibuku ria Isaia kigo kia Ngai kiugaga atiriri ati thiini wa nyumba ya Jesse kana thiini wa nyumba ya Daudi ni tuciarirwo kana. Correct. Kana ga Kahi na wathani ni ugakorwo ciande-ini ciaku. Good. Uguo ri wathani hingo ciothe ukoragwo ciande-ini cia mundu murume. Yes. No gicuthiria one nginya kuma hindi ria mugunda-ini wa Edeni mundu gwitwo Adamu ni waheirwo moritu maria maingi. Good. Akirwo egutura arimaga na egutura ariaga thithino yake. Yes. Rero gicuthiria one kirumi kia Ngai ura gikoragwo kihana na kirumi kia Ngai gituraga tene na tene. Wow. Yes. Tondu wa mbere tiri ni wahanie ta waririo kirumi ni Ngai giate ni gutura uri magu nake mundu miakirwo egutura ariaga thithino yake. Yes. Koguo ni kuga ati niguo arie nigetha ari no muhaka athithino. Correct. Agicoka nake mutumia akirwo atiriri nake arigiaga mwana na ruo na nikio uiguaga ona riria tukwamukira ciana kigongone ni twiraga mwathani ni wega ni tondu wa kuhonokia mutumia uyu hatikaini ya gikuo tondu hari hakoragwo hari 50-50 okire kana gigukira na nikio wonaga ni magirire nao gutiagwo tutigane nao. Yes. Hari mwana wa Kahiri mwana wa Kahi ni mwana wagirire ni gukorwo akirerwo na njira ya kwirwa atiriri umenye he hindi igakinya ukorwo responsibilities ciothe muciĩ waku niwe wina cio na ni woka koragwo kiheana mwerekera kuri family yaku thiini wa andu aria muraikarania nao niwe metagwo society. Niwe ugakorwo uri kionereria kiega kia muikarire wa mwana wa Kahi kana mundu murume. Yes. Na atarwa kiragwo atiriri toguo wiki ciana ni irabatara kuria na kunywa na guthoma tondu murigo ucio wi ciana-ini cia mundu murume. Na nikio mugikuyu ateithitio ni roho wa kwao hindi ria mundu rume eguthie kuracia ni oragia atiriri ni uri na cia kuria na cia guitanga kuri kuga atia nigetha akamenyaga atiriri to irio tu cia kurio ari koragwo nacio mwana no oime na kuu oe irio icio athie cite noke oige ndari na irio na nduri kundu ngimutwara batie kuheo irio to ni mwana na wana wake ukinyite hura munie ke uguo no irio cio twarire nguku
no irio icio atwarire nguku kana atwarire ngui na irio cia ngui cio kana cia nguku cio nguku irie acitire hau akorogage uguo acirehage we warora haririkana ati ukurite irio icio bia nyingi ta kiuka rigoti mwana oyo wanjikati nikio ni uri na cia kwe na cia guitanga nigithu ugakorwo kimenyaga atiriri ciana icio no cieke maundu ciengika mwana ucio no athie thukuru umurire school fees yothe age guthoma kure njenje thukuru iyo nduri kundu ngimutwara icio ni ciorira nene rabatara gukorwo wi mundu rumi ugikiririria muno nuru mundu rumi uyu ri hena andu hakinyite agakorwo nirite na koima njira-ini iria cio na mundu rumi uyu ri ndanora gutari na arumi angi maramwirorera na mundu rumi uyu ri ndanora gutari na atumia mangihota ona kumuhoera tondu atumia nao ni kuri hindi Jeremia oigire ni gwetho atumia aria mangirira na kigi atumia mangirira ngai ni iguaga ni urona kurikanaga ati ungihoerwo ni mutumia maundu maku ni mahinguka he muthuri murata wakwa muheshimiwa na ndimwirete muno etagwo Caxton Kamami na ni murata wakwa muno na arutaga wira kuria nene akoragwo akiruta wira kuria airport steel anjirire atiriri hindi imwe akinjira hindi ria mundu ararugama giti ni akoragwo ena makuri ria akoragwo na manayo ni amamu ao iyo ni akoragwo na manayo ati iyo ni rikatia no iriuka hari ni tondu mutumia na mwana ni mendanite muno riu mwana wa kahi ni arabatara arorwo wega na mwana wa kahiri ni agire mumwaririria na njira eho good uhoro wigi utarani wa mwana ucio mwana wa kahi akiaga mumutari na agikorwo atiriri ni tondu wa gukorwo ringi ena maundu maramuhinyiriria ngoro na akaremwo ni kwiyaria ri akihana riu ni arathinikanio na akiaga gwa kurira tondu athie kurira kuri mutumia ri akonekana tari mundu utari na meciria mega kana tena wana wiho athi kurira kuri mundu rumeri mundu rumio nake agakorwo atiriri handu ha munyite guoko ri ni kumutambura aramutambura na akamuthinikania mundu rumio ri akiaga ginya empowerment ginya thiini wa thirikari na thiini wa bururi ugakoraga atiriri kwina kigina ginya thaa isturaria na ege atumia na keiritu na ki women fund exactly na gigekirwo ginya thiini wa watho wa bururi witu wa Kenya no arume no mundu rume atiri handu hekirirwo uhoro tocio no akorera ati mundu rume ucio niaga mundu ngimunyita guoko amunie kaundu karia gwika tondu nake ri mundu rume uria angithie gukora ri nake mundu rume uria ati ni ahuthira hakiri yani ri ndari na kuria ngiurira aikaneirio ta mbira ya ihe ri mundu rume ucio ri agikinya ni haria egukinya ati nigetha hote kwibanga ne yake ri ndari na hinya na ndari na kuria ngiurira riu eko ni mundu waikara atiriri ena thina no ekwira u atiriri mutungatiri arume ni magite andu akumanyita moko ni kirari kiria kingi boy child agikura tene ni ndamenya mahinda manyu ona no wathiaga kuri either andu aria athuri tene magakigutarwo ukathie kwi family ugakora ati ni wakora mama wanyu agutari division ingirire family ini aciari ni magire kwihoka athuri na nikirwa kwina maundu maingi ginya ona hakinya ni irua niki kiracungiriria atwage andu manginyita mwana wa kahiguoko mamuonie njira atiriri herbo jiguaga rukinjariria na rukihunjiria na gotuma jigue kwariria andu ona rugo na rugo ruroinitwo tene ugaga ati ugi wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua mesiria mao magathuka o tamanyamu ngoro ciao ikarura gukira nyongo ngoro-ini ya mundu kugira-ini kiria gikunuka maundu mega ri ikirura yarura gukiaga mucamo mwega thiini wa ngoro cia andu kuria mwanake uyu angithie kuhoya kirirari agakora kirira kiria araheo ti kirira kiria kingimurugamia wega na ni ndiri na thina na aria marutanaga irira ni ugakora kirira kiria mundu ucio atonyio thiini wakio kingi ni gia kumute handu hagia kumuguna ugakora nginya anake aitu kuria mangiurira kuria mama wao ri mama wao kana mama nake ni egire muthingi mwega murumu wa gutuma mundu ucio akorwo na mithiire miega riu onathie kuhoyo kiria gukariga atiriri
uyu urathie kuhoya kirira ri niwe ungihoywo kana niwe ungihoyana tondu uri akora ri akora mundu muthirire mundu utari nginya ona ndari na kigina ona kimwe gia ciugo ndari na kigina ona kimwe gia ciugo njega angihe mwana uria wa kahi nigetha ahote kwihanda na ahote kurugama wega na ahote guthie na mbere na muturire wake urikora oko ni kwi mama weri mama huyu ni tondu wa kwaga kirigiriro na ngoro yake ni agire uigo kana kigina kiega kia ciugo ri ngoro yake thini wake tondu gwathukire ri mama uyu ri nigetha akorwo mama oronekana ri ni agire ni tondu ni orire njohi-ini na hau ni tuguka uhoro igie njohi ici tuthi na mbere ni agire aga gukorwo orite orire njohi-ini ri ni orire mbaki-ini aga kurira mbaki-ini ri ni athire mira-ini aguthi kuri mira ri ni athire kuri ndawa ingi cia kurevia niki thini wa githima kia ngoro yake ri niki kingituthuka niki kingitheruka tondu thini wa ngoro ya mundu ri kanua gake karutaga kiria ki ngoro-ini yake uguo thini wa githima kiria ri gugutheruka ururu na gugutheruka guthukia handu ha gwaka ugakora mwana ucio ni aga kuria angithie kuhoya kirira kia mitugo na miikarire miega na arikorwo andu aitu na athuri aitu aria mekuo no mage tamaa ya maundu ma guku thino magie na tamaa ya riri ya gutara kirira ciana citu na kirira kiegai kiria kiagirire tondu ruru rungiaga turi ni kuhuka ruhukaga ni tori hora kiugo kia ng'ombe kingiaga tucau gutiri na kindu kingioneka ku rucio maundu maya mothe mangithi na mbere na kuhanika uguo ati riu ni twakinya handu ruru rutire na njau ruru rutire na ng'ondu na rutire na tucau rucio rugukorwo ruhana ati riu hatari na mwana wa kahi uria wagirire rucio ritu ni rugukorwo ruri ugwati-ini muno tondu riri wathani angikorwo Ngai ni auheanite ciande-ini cia mundu murumeri ni amagathanaga ni amakaheanaga mwerekera na niki mugiku ateithitio ni roho wakwa oigire atiriri gutiri mucii wi kahi utagatherukio mutwe no kono wa mbuku tondu mundurume ni etikitio agathie ihita na agacoka na kanyamu riu ni agithie ihita o kuria hitagira ta guku tuhitagire kwa muthingi no ukorwo atiriri ndwina meciria mega ndungihokerwo wira ta uyu ugakeinukia ki oko ndukainukia tuhu ukainukia tuhu riu ri mundurume ni avatara ni arorwo wega na njira njega na in fact andu makionaga tari itheru tondu mwana wa kahi ni athinikanirio muno na athinikanirio ni tondu nake riu ni agire njira iria yo ingimutwara hari riumiriro riria riega agikorwo ni arathinika muno na nigukuhe ngerekano in fact unatiga ni Ngai uringitwo ni tha thini wa bururi witu wa Kenya igongona nyingi ona kanitha-ini igongona-ini cia Ngai andu aria marugamite igongona wega aingi ni atumia athuri aria matigaririire ni aria Ngai witu aringitwo ni tha akona ni kurabatarania athinjiri Ngai arume ndirabatara nigetha ngitwitwe riria ngatwira bururi wa Kenya kana thi ino ri gukonekana ni kwari na arume anini matigaririire tani Pastor Ben wa Migate na Bishop Dr. Ken tugatigaririra nigetha turugamirira igongona cia Ngai ndinde kuga atia ni kurabatarania muno mundu uyu arorwo na njira ikinyi na mundu uyu ri kumenyeke niki kiratuma mathina maya maracungiriria ki urakorera thini nginya wa kambuni nyingi mundurume no atware maratathi make ma kuhoya wira nage na ni qualified exactly muiritu wake wona na kuoyo iretu tatatu niki na kwaga kuoyo nginya mundurume niki tondu marathie makihinyagiririo muno na muhinyiririo tari mwega na ari kuri ndu itumamenya ati mundurume ngihinyiririo muno ni aremagwo ni kwaria na nikio igua gukirwo ati mundurume ndariraga ati maithori make me ndame ngoro marire magicoka uri uriciria igukorwo na kironda kinene ta thiini wa ngoro yake
ucio mundu ucio ni atia egwika nikira korera arume aingi mundu menu akithe kona view ugakora ni eita eita niki nengira dawa-ini cia kurevia aingira niki to ni agite mundu ngimwe embrace mundu ngimuyukia na muhimbirie na mwire atiriri tamenya wi wa bata wi wa goro na in fact ni nikio ndirarutira Govia Her Excellency mutungatiri ugwitwo Dorcas yes niki na niho tukuingira hau yes ni arageria muno guthera mwana wa kahi na Ngai ero murathima na romwika wega tuni rarigwo tiriri rucuru itu rwiha in fact na rumio the mangigithira ri airitu itu mangikihikio nima ruciaro ritu rungikora rwiha we should ask ourselves those questions. Na tirire mutungatiri ici na njohi nicionekanite kunina mwana wa kahi muno especially gitaro-ini iki gitu kia Mount Kenya ukirikana atiru namba nene andu aria marahutio na ni njohi ici cigwitwo second generation ni mwana wa kahi njohi ici ngananie bara ni ambikito ya kuhurana nacio ni urona te kugia na umithio kuringana nawe ni undu uria nguoya no ndu ndiretikie muno na ndirathaitha Ngai nigetha kugie na njira ri ni gutikae gukorwo bara eno ikihitanwo nayo he mundu urageria kuhitwo nigetha wira wake huke wigotero ni mundu ungi that is one point to no muhako geciragia ko ni rima hari urahingurira yes correct tondu kwanagia na maundu ta macio ugakora ndu muna ukihurwo nundu ucio warikie kuhurwo akora atiri kwina mundu wa benefit na njira ingi no njugi o korwo Ngai witu aringwo ni thani bururi uyu witu correct njohi icio itari njega na ariko cia ninwo kaimana na ikinina guri nake mundu uria uraruta wira wake wa kwendia njohi iria jitikiriku na nyitwo wega ni ndinywa njohi na ndandanywa na ndiendagia ndiraria tondu ni biashara ya mundu uigite wira ucio ni no njugi u nake mundu ucio uigite njohi iyo njega ni amenyererwo biashara yake ni menyererwo tondu ningi ndukahukie biashara yenu cokie mundu crime scene of course yes gagane njohi urahura yes I agree na kuruni ndetikirika ni no njugi atiriri andu aria manyuaga njohi tondu by the way gutiri hindi gukaga andu maranyua njohi exactly turuginyira matuku-ini matare no kwanyuagwo ona nikio iganda irio ho no irakerwo na nikio irakerwo ona thaa ici turaria in fact no ngithoma thiini wa ibuku ria Isaia ni aragia horo ucio wa njohi no ni aragia kuiga atiriri he kaya andu aria marokaga gukira rucini tene niguo makaringiririe njohi nigetha aria mekunywa manyua mario nio mari na haro acio matuaga kindu kiruru kimurio na kio kiria kimurio magagitua kiruru ndina kuga atia tihindi njohi yambia kunyuo in fact na Jesu ni ekire miracle aringire kiama kana ya Galili akimahe divei I can tell you for free thini wa furu ucio kana thini wa matora macio ri na mwiria manyuaga iyo itagwo divei iria manyuaga kaingi matianyuaga divei iria ningiririe kana the fermented wine nwanyika manyuaga iria yumite thabibu-ini directly ikahihwo iyo niyo iria manyuaga mamenyuaga na niyo Timotheo eragwo ni Paulo anyuage ni undu wa nda to ni teithagiriria guthia irio digestion ni ndio ikona thina wa digestion no riu andu aria twina ori matuire ati manyuage nginya ria ningiririe na niyo ikiritwo kindu gitagwo gia gutuma mundu ario alcohol ya gutuma mundu ario nwanyika ciria ma mundu na mitangiko ya mundu ndiga kuga atia njohi ici ni batie kuninwo kaimana yes na gutikae gukorwo irahuranwo nayo thaa ici tondu he mwana ringi wa mundu muna munene fulani wi thirikari-ini uranyuire arakua ona iria cikuaga no ciana njiare ta ucio nikio ndirakwira atiriri ikihitanwo nayo ni hitanwo nayo na atiriri ni ndamathia iranina ruriri rwitu na ndigatigithirio nginya thaa ici ihuranwo nayo nginya ndagika ya muthia atiriri mutungatiri na hani tukuhana ta tumaje kidogo ni kuri horo wigi kindu gigwitwo njohi na gukirikana ati ona magongona-ini ma mugikuyu njohi ni irathimaga mwana andu agikuyu ni mugaga ati njohi ya murati na ti njohi kihuthire njohi ya murati na
Deputy President araugire njohi ya Murati na iria rugitwo wega na makiria ni athuri iyo ni thi na mbere na kurigwo ni ya magongona maundu maya meri ni hamahutanagiria na Kristiano tareke ngwire na nini njaragia ciugo ici tondu in fact ona ni ngoragwo DMC na ni thia mohiki na on top of that ona kanitha-ini gwitu ni kugia na andu mareka mohiki na ni thiaga mothoni-ini macio na no njitagwo mothoni-ini ni andu arata akwa na ngathie ngwire nyite haha tariu ri o family niri uria etagio indo cia kwao correct no anyita o family niri uria etagio indo cia kwao correct njira andu atiriri ni no ngari ni kunywa njohi ni by the way ngwire wo wa mataura ngai aturaga muo ni urona haha ni nginya njohi ndi ndanyita na guoko gwakwa na ni ndi ndasama nginya njohi nginya thigara ndi artist wow na wete miaka 50 yes hau uranyona njikarite thi inu wathikiriria na ni thia ngite mothoni yes maigi gwera kugo njohi ya Murati na hindire ya huthikaga ndianyuagwo ni ciana ndianyuagwo ni anake yanyuagwo ni athuri maikitie matuko correct na niyo muigaga ni ya mwana ni nyugo correct ni anyugo ni athuri aria maikitie matuko na marikia kumikunda ni mathuraga njohi ukuri ciana ira iguthiete kuhoya uhiki makoiga ni marathima wathikiriria so ndira kuga atia o family angikorwo ndiri yatiga maundu ta macio ri ndire gukwira thiri nduoti na mananga yure wombire thi na iguru ndungimera matige ni njira guthia handu thoni yes gukirikana ati muthuri wa mucio ucio atigire oiga kuona mutumia wake ni amurutire njohi aitu ake othe makarutirwo njohi na agikua ucio ni mugambo watigo ona mungihonoka ciugo iria cia muciari no muhaka mucitie muno tondu mwaga gucitia ni ikamuria mungienda uhoro ucio uthire ni mwethe athuri agikuru aria mohigiriirie uhoro ucio mumire atiriri nie hakwa ni ndiraigua atiriri ciana ciakwa ni ndarutire njohi tondu wari uge wa baba no nie ciana ciakwa ri ndingienda ikagio no uhoro wa njohi ingika atia athuri acio mena kiria mangimuhe na mena uria mangika nigetha meherie uhoro uria nigetha gutigatuike atiriri ati uhoro uyu na kiria gatumanjaria uhoro ucio tondu ni kwahanite ta gukugia na ngucani ngirira muhunji uria warehete mwanake thiini wa muci ucio ngimweta thikiriria ngwire ni nguhoka ni okorwo ndunjui njitagwo ng'ania na ritwa riakwa tondu Pastor Ben wa Migate ni njui wanarigua tondu ndigwiciria no gutuke itaragwetwo itha thiini wa nyumba cia mohoro iria ciothe ciaragia rũthiomi rũrũ rwitũ ritwa riakwa ritari rigwete na ngimenya ni ngoragwo ndi mutarani na ni ngoragwo ndi muhunjia ngoragwo ndi muini ngoragwo ndi MC ngimwira I'm fully packaged ngimwira ngure guteithia ngwire atiriri mwanake uyu ni mokite na andu ao na indo ici ciothe uraigua ikirwo na icio kita nacio ni aritwo na makiandikirwo ungicoka umwire ati we ndukuhutanira igongona riu na we tiwe uragura no na tiwe uranyi njohi ni iratigwo nyuo ni athuri aya meguku mwanake araiga we kuma riria emenyire ndari ahutia njohi no tondu ni etire na ni arenda muiritu uyu ri no muhaka arehe nigetha ahingie ciugo iria ciaritio thiini wa family ri uguo njohi ino ira Murati riria irarutwo ni menyerwo muno ndikae gugituika nayo ndikurugwo na murugiri uria wagiriire wa gugatuma ciana citu cianake ciaingira njohi-ini ino ri imenywe kana tamaa ya andu ni ukoragirira atiriri athuri aya mahoyokirira na very sorry to say so makorirwo handu ha mahoyokirira mahenekire na njira ria yagiriire ri makigia na tamaa ya mathinja hingo ciothe no guthinja ni magire tamaa ya kuria nyama na kunywa njohi kirira giki kiao gikiaga cama kirira nginya ni ndi muhunjia ingithie kumahoya nigetha honokie ciana cia Ngai iria cikanitha-ini itari no menyo
matikahe gukua ni tondu wa kaundu ingioya kire hari athuri aria tukidimire ri uri munjie wanyu ri ni ndina athuri ndiraririe nao maranjira no mungino nigetha tuhonokie andu aya ari tungiko no nigetha tuhere undu uriku tondu tathikiririe ngwire ndi muhonoku no ndi mugikuyu sokera hau ndi muhonoku no ndi mugikuyu wi mukoguo hindi ria wahonokire watwikire mu Kristiano mugikuyu na njigie ciugo cia Ngai ndi mugikuyu na nikio kaingi ni njitagwo nyumba iria ciraria ruthiomi ruru nigetha njaririe andu na ruthiomi rwa ugikuyu. So maundu mangi matibatie kuhana tari bara na matibatie kuhana tari thina gatagataini ka mugikuyu na mugikuyu rekei twaranagirie nigetha tugune na tuhonokie rurire rwitu tondu turabata ndi muhunjia ndirabatara kuhunjiria andu matari na mawathe na andu matari na irumi cia micii mucii nake muthuri uria mutarani mugikuyu ni arabatara atari andu matari na mawonje na matari na mawathe ngwenda kuga atia rekei turore wega na nigetha nayo njui ni raruguo ya murati noyo ya kurathima maruga ma mugikuyu ri ndigatonyie kuri anake na iretu aitu matikaya kurira njohi-ini tondu no iri maguciriria na nikira guni andu acia kuru tondu acio kuru ri ni mari na meciria mega na uigiririki mwega ri mwanake riria ekuigua ni ekwenda kunyua anyua rio aigua gutinda ho ugakorana ni atuika addicted nginya ndangihota gwika undu atamenyuite tweka atia oko tutinono hamwana ucio atiriri he andu wahutie na makiria horo igi kindu gigwitwo meciria na twiragwo meciria ma mundu ni mo engine ya mundu na ni hari kindu gitagwo the power of the brain hinya wa meciria hakiri ciaku na makiria tori horo igi hakiri cia mundu rume ni hinya uriku ikoragwo ikuite because a man is very crucial na kindu gigwitwo decision making. Decision area watu wa mutungatiri we gwako mucii we kwanyu we kanitha-ini we ta mundu rume kana anywhere in the society, even the president ni huthagira kindu gitwo the power of the brain at a decision area atua eta mundu rume ni ra influence maundu maingi muno bururi-ini tori horo igi kindu gigwitwo hinya wa mundu rume na makiria hinya wa hakiri ciake mundu rume Ngai witu akimumba ri ni amumbite ari mutongoria wa andu aria mekumuma thutha na wandu acio mekumuma thutha either ni family either ni kanitha either ni ruriri either ni bururi Ngai ni ekirite hinya wa muthemba muna uria gutari mundu ungihota kuutuiria nginya muthenya wa umuthi thiini wa mundu murume na nikio wonaga nginya matuku meho mutumia ona angienda guthie handu na ringi ni atukirirwo akorwe na kana ga kahi na ni kahi kanini araigua eno gitiri utahana tor mundu rume ni umbitwo ari wa kugitira mundu rume ni umbitwo ari wa gucokereria mundu rume ni umbitwo ari wa gwaka mundu rume ni umbitwo ari wa kuheana mwerekera tondu mundu rume meciria make Ngai ni akoragwo amatugiritie na njira yake ya mwanya tithwe asa ni Ngai we mwene na njira yake ya mwanya no tondu Ngai uyu niwe mugaire ni tufatie kumutia muno nake mundu rume gitio kiu airwo ni Ngai ri ndakae gukireka gikiurire thi ta mathugumo ma muriu nigetha undurume uyu ri uheke gitio nigetha undurume uyu ri ugie na cama nigetha undurume uyu ri wiriririo ni twana tunini twatuhi tondu Ngai ndiria ombire mundu rume na agicoka akimutua kindu gia gutongoragia Ngai ni onete ni kwagiriire na ni honjiraga Ngai andu atiriri Ngai ni acuthiriirie ari matu-ini ri tondu gutingigituika gutiri atheru manakua atumia ta Ndorokathi makuite na mari mucii wa matu-ini ri na nabii metagwo Adefurari na angi metagwo Ahana matungataga hindi ya Mwathani Jesu ri na tutanakinya hindi na ya Mwathani Jesu Ndorokathi na Ahana ri ni kwari na Adefura na Miriam tondu mandiko matwiraga ati ciana cia ciarikia kuringa itune Miriam ni oire ndarama akeinira Ngai na Adefura ungithoma thiini wa ibuku ria Atiriri bururi ni munabii wariho mundu wanja watirireire Israeli na agituma mathie bara na makihotana mind you hari mundu rume wari hau werire mundu gwitwo Adefura
Devora mwirite ati Ngai ni aguthurite nigetha uthie uhota urwe bara uhotanire Israeli amwire nie tutangithie nawe ndingithie ndira imagine mundu umwe ucio akinyite akira mutumia ati nie tutangithie nawe ndingithie o riria mutumia uyo ni ugaga atiriri nie tutari nawe ndingithie no Ngai agicuthiria kiona atiriri ndikuruta mutumia nguruta mundu murume mwana wa kahii nigetha oke akue ithenya-ini ria kirindi nigetha gikagairwo muoyo gitumi kire giatumire ni tondu Ngai ni mwana wa kahii ni oe gukiririria na kumiriria na kugiginyana maundu macio ni makorwo na mundurume kumiriria gukiririria kugiginyana macio matatu ni makorwo na mundurume correct riu mundurume hindi iria egutua matua ni atuage matua kimenyaga Ngai hamwe nake hau muno na nikio Ngai amutuite mutongoria na ni akarora one matua maria angitua merekereru na thia hoye Ngai Ngai ni atumaga magakinyanira makinyanagira nigetha andu acio atongoretie mamenye wega ati mundu uyu ni Ngai umuthurite na mundurume uyu ni Ngai umutuite uyu wahana nigetha ari mamenyage wi mutongoria kiu ni kiega na nikio onaga ona thiini wa maundu mothe maria ungika for example taru guku ona kwina ndo ingi na kwa kwina ringi ginya ringi general manager ringi akorwo ni mutumia no hari handu igwa ni arabatara effort ya mundurume correct however the case wakora ginya nero kaga kuritiri duati kariuki duati turaciragio no ui na turatua matua maya oni waku ni uriku niki tondu mundurume ni ari kaundu ekirirwo ni Ngai thiini wake ka utongoria na gagwitikirikaga utongoria-ini ucio nigetha Ngai akagocagwo tondu mundurume arugamaga ithenya-ini ria Ngai tukiuge atia mundurume ni aheo gitio nake mundurume uyu uri ni anyitwo wega nigetha mundurume uyu uri tugie na mundurume ungitikirika na mundurume ungirugamio handu onekane ni mundurume atire mutungatiri nitwari horo wa mundurume uri gukinya handu ni anyitirwo na njireri yagireire arugame ni tucoke thi hanini horo igi kindu gigwitwo ureri ureri wa mwana wa kahii ni ukinyete handu gacenjia mwana wa kahii uri ararerwo thikũ ici kuga ti uria mwarerirwo na ti uria andu hau gatene mareragwo na umenye tokerirwo kana gikuyu kiugaga ati njuguma njega haria kenda niho hari ikorero-ini ureri wa mwana wa kahii wa thikũ ici na makiria ni ndu akindu he kindu jeta the generational change maundu ni macenjetie generation ino uri hana ti ino ugwe hana neno ni rathie cenjetie the generational change ureri uyu wa mwana wa kahii thaici ugwo hana ndi woni waku ni uriku tondu kuri na ciana irarerwo ni single mothers kuri na ciana irarerwo ona tutige kuingiria atumia mena andu megwitwo absent fathers kana andu matiri na father figure no korwo maybe baba wanyu ni akuire kana ki no he mundu ri tugagatiriri ni nditakariuki uria nyona Pastor Ben Wamigate uria humbaga uria aragia uria koragwo strong he is my mentor he is my role model riu ciana cia thikũ ici imwe ni iraga andu tacio kuma haria murerere-ini he kuhana atia thina wikuo na ni kaba andu metikire thina wikuo na korwo gutire thina Her Excellency Dorcas Pastor witu tiwe ungiri na arume ari kungiri na arume tondu ni kuri na arume me thirikari ni kuona matarona good riu ndina kuga atia thiini wa ureri uria twinaguo matuko-ini maya ri ndweti witu ri ni kuri no gwati tondu otoguo woiga ni kuri irarerwo ni single mothers ni kuri mararerwo ni baba wao no ndariho absent father baba tariho no emwoyo correct angi ni makuireirwo good mwana uyu arerwo ni mamu wao ri mutumia ni watha riu ri ni akuremwo ni ku discipline mwana uyu na njira iria yagiriire ni undu watha correct nake mwana uyu aga ku discipline na njira iria yagiriire ri akanunurika oima na kuja ri akaga mwiri tondu matuko-ini maya turatura ri mwana ni wa mundu no matuko maria ithuĩ twareragwo ri mwana wari wa andu aria mamurigiceirie na nikio angiakorire ukihitia ni mundu ungi na ndungithi kuga kwanyu tondu wauga ni mbara ingi riu ndacuthagiriria gwitu ritho rio riki kwina ageni ni ria njiraga nyumenja ritho na ndaritie ritho rio riki
ngoima na ngathi na ndingicoka kuu ndicoka mathie yes ona hakuhi njathu thaici mwana ucio roka agaikara na inyu hau metha-ini ukorage nginya ni aratangirira irio iria cirario ni ageni I agree uracuthiriria ati ni murerere wa mam na dad likingwire na maoma na niguo muthenya ungi ndirariirie aciari kanitha-ini gwitu ndiramera ni ngumwira ciugo ici nie ni ngumuteithie ndi guku kanitha-ini njaririe anake na airitu anyu no mwaga inyue kumariria na kou muciini riria marithie makirukia watho wa thirikari ni muriigua yes ni muriigua ruo rukirite ruria rwa kurumwo yes tondu ciana icio no irikua akua ki na ni undu ungihota kumwira agarurire yes mwana akura niki na wina uhoti wa kumwariria yes mwana akura niki na wina uhoti wa kumurunga yes mwana uyu arerwo ri and I salute single mothers toni kuri single mothers ma play a role ciere cia father na mother exactly though ino ya father ndingikinyanira ri no ni tondu at least hena gicunji tondu ni arenda mwana wake agatuika mundu kuna na agatuika mundu rume kuri ino ona yes uda kuga atia ciana ici irarerwo uri ni makoragwo na gathina ga kwiyaga tondu ni agire mundu wa kumwariria na wa kumurunga yes na ni kohagiriire atiriri yes mwana uyu ni agatwaragwo kwi mama we gicagi kana kwi gukawe nigetha gukawe akamwariria akamutara mama we akamutara ino wanyita nigetha mwana uyu ndakae kura tutikae kurwo ni rucio rwitu mwana uyu agamataro ri agatara utondu we ni akagia ciana cia kahi ni kugaga ati generation iyo iroka yaro irathie yurite ukite yurite na watumia acio matigitwo ni athuri yao ni pole aiko mundu ni gugutiga gutigire agithie kioya mundu ungi na ni ho njugaga ni kaba mundu ainire mundu rwimbo ruria rwainitwo ati njira haria ndahiteirie nigetha ndikanacokere nigetha ndona ungi ndakanandige na waria makwiriirwo ndimere pole tondu gikuo ni giukaga rera mwana ucio na njira ya kwinyihia na njira iria wonete but still ni turi na atumia angi nao marabatara ngai muingi muno gitumi niki hindi iria ekwariria ciana ciake araciariria agicirumithanagia na ithe muthuri uyu akaga gitio thiini wa nyumba muthuri uyu nginya akaga yes muthuri uyu nginya akaga hinya wa kwariria mwana uyu tondu wa ciugo iria arathinĩkanio nacio ni ndirenda kuga atiriri mwana wa kahĩĩ ni arorwo na njira igwete mwana wa kahĩĩ niwe muthamaki uria tungikora nake ruciu mwana wa kahĩĩ niwe muthinjiri wa Ngai uria tungikora nake ruciu mwana wa kahĩĩ ni akuona njira njega ni atige guthinĩkanio ni atige guteo na inyui mura turoiga mukuo na njira njega geriai kugarurira ona meciria manyu gituriro-ini kianyu kia hakiri na kia ngoro garurira hai at least mwiciri uria kwagiriire na mwambie gukinya nginyo iria cingimuteithia na iteithie ruriri atiriri mundu gwitwo Pastor Ben yes twari horo wigi kindu gigwitwo crime kana wikinai urio ukoretwo hutitio na njira nene na makiria wikinai ugakionekana kuhutia mwana wa Ngai niki gicungagiriria ati mwana wa Ngai ni akinya handu na ni tuonete instance mwana uyu ni akinya handu nionekana ta atirikwo kwao nionekana ta atirikwo na makiria ugakora instance teno ya riri mwana wa Kahii na hena mwana wa Kairitu mwana wa Kairitu ni arekererwo muno ona gukira mwana uyu wa Kahii kurohitie kugie ati undu mwana uyu wa Kairitu ni muthomu hanini gukira mwana uyu wa Kahii uyu ni ateo akinya handu akona atiriri either nyingirire dawa cia kulevya either nyingirire into the crime scene na nikio igwa deputy president muthenya umwe ni arugamire akiuga atiriri jera citu andu aria meku aige ni andu etugwita mwana wa Ngai the boy child in crime niki kiracungiririo undu uria ucungagiriria maundu macio mothe ri no undu umwe tu mundu uyu ni agire mundu ungi munyita guo kwa mwiri atiriri ni twike o nigetha one gia kure na gia kunywa kai kurabatara maundu maingi na nikio ni ndiroiga atiriri aciari ni mariria na ma embrace mawira ma kothi cia wira ma moko tondu andu aitu kiria mekire ri ni mathomire muno
makigena githomo kiingi githomo kiki gicaga kumateithia tondu ona mathoma ri matigirwo marutite wira munene wa guthoma no wira uria munene makoragwo naguo ni wa gwetha wira nukuro marutwo kothi cia moko no imateithie ri maingirire mawira-ini ma moko ri mundu ni ari koragwo ari busy mwari akiuga atiriri an idle mind is devil's workshop. Ati meciria matari na wira mararuta ri kana hakiri tari na wira iraruta ri kuu nikuo saitani aturagira maundu maria arenda gutura na agakugaria uria othe kwenda gukugariura urikorera mwana wa kahina ingira maundu-ini maria matari mega na ingiria ukora-ini no korwo ni onetio kaundu gaka ekage ri mundu ucio ndangĩingĩra ukora-ini mwana uyu wa kahini oni atiriri muturire ti muikuruko na ni atige kuonio raha nyingi tondu ningi naguo thina uria uingiragia andu maundu-ini macio ni mundu kwenda guikara muturire wa mundu ucio ungi kana muturire utangikinyanira please wanyona njikirite thuti na ndurahota kugura thuti ikira kinyatha ikira nguo iria ukuhota gwikira wanyona njikirite kajampa na kajampa kau wathi wori ukaigua kena goro please tigana nako geria kugura gakuo kangi angikorwo ndurahota guthie mukawa urendio cai gikombe kimwe ciringi igana tiga kwiuraga thie kioskini tondu bata ni ndekorwo ina kindu mwiri uhota gukorwo na hinya wa guthukuma kwi hindi igakinya riu ukaria kiria wendaga kwi hindi igakinya wihumbe kiria wendaga njiraga andu uguo tondu nie kwi hindi itangihotire gwikira thuti no ni ndendete guthera muno na ni nyendete guthera muno ndathiaga ngagura tukuo twa mtumba ngaturingani cuguo ngacoka ngakahura bathi gakuo kau ona ndekira ona ndarugama handu ngihunjiria andu a Ngai andu acio marona mundu murathime andu acio marona mundu wikirite thuti no mangiui maithori maria ndirite ngikamiona mangiui gu save kuria savete ngigakinyaniria nguo iyo matingiaria hau uri umuthi tiho gakorwo rucio tondu kuria matu-ini kwi Ngai ugaruranagia maundu itikira kuiganira thini wa muturire uri itikira kuiganira na gukinyukia witikire kuiganira haria uri na witikire kuiganira na gukinyukia tondu wakinyukia ikinya rimwe rucio ndugacoka na thutha ugathie mbere kawire kau urauta kanini kahuhiririe ni gagakuhotithia kugura nginya ngari no tha icio uraingira matatu rucio ni ukahota kuingira ngari rucio ni ukahota kugura yaku niki tondu kuri iguru gutire limitation ya irathimo iria Ngai angirathima mundu nacio we ni witie kire urenda gwitia Ngai no kinderie no kiriririe no korwo na kio maundu macio mangi Ngai ni agukuhe ndugeterere uguo ate njikare njeterere yohoe wikire kio na umagare Ngai nake oke mwanake nigetha arutwo waganu-ini uria nigetha tutige gukona anake ingi njera no mwaka mwanake uyu angionio kaundu karia egwika oko ni wira wa mekaniko ni unio wira wa mekaniko no ni wira ucio ni uri mbia oko ni wira wa miako ni unio wira ucio ni uri mbia na thie ona kwahotekeka athie athome agia na gakothi gake oko ni wira wa plumbing wa gwikira mai na wa guthondeka cioro ni athie na arutwo acoke athie handu egwika gakothi akona maratathi make nigetha kungiumira kambuni irabatara andu a wira ni agutwara maratathi to uguo wiki ona we mwene no ahota kuregister kambuni yake na njiririe na andike andu no ndangiambiririe tari na maratathi macio ni kamu force ende mundu ina maratathi etha mundu ina maratathi ati nigetha maige joint wira wa joint no riria mundu uyu akamenya ati ndari na maratathi ri no kweherera akeherera wira utigwo wa mundu uyu no mundu uri wari na idea na mundu uri wari na kioneki ni uyu uguo ri hindi iri uthi ukuruta wira na wone wira ucio turakurathima na turathi ugacirite ri geria gwika kaundu kangituma ugie na iratathi ringituma hindi iri gakinya we ni ukahota kwiyandika na wandiki andu kiu ni kiega mutungatiri asante kiu ni kiega ni kurikia turoka turikitie kana eka citu ciathire na ihenya ndeka citu ithiete twatigia ndeka itanyihire 10 ndagitikira ni ciathira ndeka ona titaita ndeka inyihire 7 tukorwo tugika gutiria atiri mutungatiri ni tuga ni hari hinya in the boy channel he handu ingera tuhutiriri oko kahinda ka ndeka igire uhoro wigi kindu gitagwo ndahopa ndigukorwo njurite muno
Mundurume agimenya what is carried in the reproductive system yake ati no kuite generation ya kuria aumite na kuria thiete undu ucio no muteithie na njira nene muno no arume ingi ni morire into something called maundu megwitwo sexual immorality na angi makorira into ahiki na maundu matiganite andu tacio na makiria o tukeri horo wa mundurume wa kawaida mwanaume ambaye sasa tunasema ni mwanaume thegia maundu maria mothe challenges iria ciothe acemanagia nacio the power of his reproductive system konate no kuite rucio rwa family yake tondu niguo line njethie na mbere mutungatiri family ni fulani no moke kona mundurume ati mundurume ucio ni guthie ethe mutumia na continue na family yo undu ucio ungiwarithia ati uhoro wigi andu arume na makiria aria mahanite ta mekuingira into things like gayism na angi mageka very evil sexual immoralities just to satisfy themselves. Riu matuko-ini maya turatura ni matuko mena ogwati muno tondu niguo kire kindu gitagwo ati freedom of worship. Correct. Ati wiyathi wa guthathaia kiria ukwenda na ukige na wiyathi wa mundu gwika maundu maria ekwenda kwage na wiyathi ucio ri tondu ni kwagire kirira thiini wa ruriri ri ndenda ucuthiriria wone uracoko haria thiini wa ruriri gukiaga kirira thiini wa kanitha ri magiuka andu matari na kirira na magiuka andu matari agimaru. Yes. Aria makorire ri magikora andu matari agimaru na matari na kirira meguteithio nu kiria kihau riu hau no hora korera atiriri mwana ucio wa kahinginya ni arora agathie kaingira mitugo-ini itari miega nigetha ekenie na igwe ni aiganire na guthukia muno ri gugakorwo kundu kuu kwina waganu mukirunjano wa gwika maundu maria matagirire gwikwo ni mundu no makoiga ni kihoto giake Nauti mundu ramu. Ona ni utirakuria no tunda gukwira atiriri ta uria Ngai witu aturaga muoyo. Ngai umbire mundu murume na mundu wanja. Na othia kimomba nigetha mundu murume akoragwo akuite mbegu na mutumia nake agakorwo akuite mbegu. Mbegu icio ciarikia kunyitana ikagia na ruciaro. Correct. Na ruo ruciaro rutingioneka na njira o ingitiga o iria ya unduire ya Ngai iria njathane. Yes. Ni wathikiriria na andu matimenyaga heri buroi-ini ruo ho matikumeho matana muno ruigaga atiriri hindi imwe Israeli meweru-ini gukigia na ng'aragu ya muthemba na ndiari ya nguo kana ya irio yario ng'aragu iria ya nduire andu ni guhoro matakoragwo mahetwo gitau. Yes. Tondu he hindi yakinyire makiagana na waganu moru muno uria watumire Sodomu na Gomora gucinwo na mwaki ni waganu ucio nio ng'aragu iria ya nduire andu makigia na ng'aragu njoru magitonya maundu-ini maria matagiriire gwenda kuga ta muhunjia ati mundu atangimenyerera na ndakae kuingirana na mitugo iyo oma ndari kirathimo akona guku thi ona iguru kwa Ngai na kwina cira ugwetereire mundurume akimenya hinya uria akoragwo akuite wa ruciaro ri akena amenya ati Ngai tumwitaga baba na mundurume nake tumwitaga baba. Kaunikega twarikia is there hope kwina mwihoko hena kirigiriro. Yes. Tondu Ngai uria watumbire nikio akuigita hau na akanjiga haha nigetha riria kwahana ta gwatura ukanjita tugoka tukariria andu aitu nigetha makagia na mwerekera nawe ugakorwo wi hau nigetha ukarungaga icuri no ukamenyaga na kuunja maundu ria marathie nigetha tuoka twaria andu acio tukamarunga rucio rwitu rukagirira na tukagia na mwihoko na tukagia na kirigiriro ati rucio rwitu ni rukwagirira. Pastor Ben ni muini ndi muhunjia DMC ni mutarani he mundu wa kurana no wende gukinyira na menye nyimbo ciaku cionekaga ku na no me andiki ndio ugatume ka history ga itu kuria tubonire na to tutiende twakiambania era mundu kuria angikunyitia mutungati. Thank you very much mwiroreri witu wa Muthingi TV kiumo gya gutherema njitagwo Pastor Ben wa Migate. Yes. Kuma kanitha-ini wa The Last Minute Christian Church Dandora Phase 2. Yes. Kuria tutongoragio ni muthikabu Nyenda na Ngatia etagwo Her Lordship Bishop Irene Nyambura. Ni ngumugeithia muno na ni muhunjia ni ahunjitie guku ni ahunjirie guku hakuhi miaka iri muno yes uguo ni muguku muno. Yes. In fact
grace tuthiaga nayo ni grace iria atungatiria cio mati. I'm telling you, ndenda gukwira mana Ngai. Mundu ugwitwo tabarira ikinya ikinyeireka ni mundu gwitwo ni Kinjiri. Ona riu ireko ni Pastor George. Yes. Kuri tirimokire uku na magiti grace na ni etutwarite ginya. Ndenda gukwira na madethi-ini wa Ngai. Mutungatiri toima guku riria okire ria mbere. Mena NK. Ni thire na ni ahoire muno. Yes. Ni nderire NK. Muthenya mwa mithenya. Muthingi andu ni makamirora goguo makaga gwitikia. Ni kuria igakorwo ithiete. Uguo ni ndine gitumi kiigenu gia kwira Ngai ni wega ni haria Ngai akinyitie muthingi. Na Look Up TV na ni njui no iguthi na mbere na maundu ni mekwagirira. Niguo. Ni ungenda kunjariria thini wa Facebook. Jitagwo Pastor Ben wa Migate. Bina Facebook page igire. Benson Daniel Pastor Ben wa Migate. Yes. Dina Pastor Ben wa Migate. Na ni dina account itagwo Pastor Ben wa Migate. Thini wa YouTube ni Pastor Ben wa Migate official. Na murugira kunjariria maybe hihi. Namba yako ya thimu ni 0775 337 77 77 na githungu 0705 37 yes 77 77. Good. Ngai wamwe aro murathima na aro mwika wega murori magukumia murotorio ni Ngai na guku Muthingi TV Ngai witu aroreka ithereme aruti othe a wira ginya reme thutha wa kamera Ngai aro marathima na aro meka wega nitwacokia ngatho ginya nero rigi. Haya, thank you muno ngatho cia mwanya mwirori wako ucitagwo Pastor Ben wa Migate na atakiri nganjiri ho au magoku he kungi kumuona na uma kuhe kungi kumuona kogo na ithu twaigwe tutikite muno tugitikira ugakwaniria hamwe na ithu na makiria wacoka kuri mwena wa Dandora ndugitugetheria ashirika othe kanitha wa Christian na makiria ha Lordship mundu gwitwo Bishop Irene na ona Ngai gitukinyaniria ona kine turi ukariu haha nake twariririo nake uhoro wigie witikio wa mukristian. Haure witikio wa mukristian hau ni jini agathie ni undu huko tondu witikio wa mukristian ni uhanite to guthingithana nikio andu marora makaingira maundu maya macaka hola niguo na kwaga kumenya akirima Biblia ni njurire ati matuku ma muthia andu ako ni makora ni undu wa kwahome rwimbo ruinaga atiriri ronigaga muno matuku maria maroka andu amwe maratigana na uhoro wa gwitikia Ngai makaigua maro maria mahenanagia na morutani madaimono. Aya tukiuge ati araini ne clear hau rege mutugatiri rege cia mwanya ni nyothe mwakinyanĩria mũtambũrũ kũyũ tukiuge ati ona Ngai agĩtũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ wa Thursday tugacemania haha o tabarĩra-inĩ ĩno ya igagũrĩro. Ngatho cia mwanya Mwangi Peris kiuma director wako rege mũno mũndũ gwĩtwo Des rege mũno mũndũ gwĩtwo Aizo timu yothe ya kũndũ gwĩtwo T8 watamona kĩo gwĩtwo James no rio gĩtigaira kũrĩa ng'enda-inĩ cio kinyanĩria nĩ twahunja kuna nda kana na njĩra iria yagĩrĩire. Tukiuge ati mahinda mothe ni nawe twacemania na ũnjĩtĩkari wiki wa andũ ati nĩ gũkorwo ngĩtĩka ciugo ici cia mũndũ gwĩtwo Pastor Ben wa Migate tuĩka wa gũcigua na makĩria mwana wa kahĩ kuri na rũciũ. Ndũgetĩkĩre gwĩtĩkĩra kũninwo nĩ andũ mekĩrĩka nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo njohi, ndũgetĩkĩre kũninwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũndini muogomu ona kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mao gũkũ thĩ macio ona itangĩenda kũgwĩta. Nyenagia mũthenya ũngĩ wona Ngai agĩtũkinyanĩria ũgĩe na mahinda mega.